Sekta ya ukui nĩ koretwo gucĩrĩirie andũ aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ na njĩra nene harĩ gwetha mĩeke ya mawĩra, no thĩna mũnene ũkoretwo ũgĩcokia mĩtũrĩre yao na thutha nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria sekta ĩno gũcoka na thutha. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩirio wabici-inĩ ya munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi GACHAGUA mwena wa Karen, ũgĩkinyio nĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya ukui o hamwe na atongoria kĩama kĩa matereba na makanga gũkũ bũrũri-inĩ. GACHAGUA nĩeranĩire thirikari nĩ kũnyitanĩra nao harĩ kũhũrana na mbara ĩno nĩguo gũkũria sekta ĩno na kũgucĩrĩria andũ aingĩ mĩeke-inĩ ya mawĩra. We are willing to listen to you, what we can do with the NTSA, we can do what we can do with the Ministry of Transport, we can do what we can do as the presidency, we can do. But I just wanted to underscore that you are an important player in our economy, and we value your contribution to the economy, and you are a permanent feature of our country. This country cannot run without your industry. GACHAGUA ũrĩa ũmagarĩtio nĩ mũtumia wake Pastor Dorcas augĩte atĩ thirikari nĩ irathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kũrĩ mathĩna marĩa matũngagwo nĩ akui na athii barabara-inĩ nĩguo kũnyorokia mĩhang'o ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. That industry being as it is, many accidents happen on our roads, and so if these people continue with the drugs abuse and all that and they are not supported, then you have very many innocent people dying. A taxi driver makes around 2,000 to 2,500 a day. A conductor makes around 1,000 to 1,500 a day. Unfortunately, the money is cash at hand and they don't get to save. So we've come up with different programs where some of their major pain points is when they get sick, they are not able to pay. Oho, nĩkĩtie ritana kũrĩ matereba kuoya kandi cia NHIF nĩguo kwĩgitĩra na gũthaitĩra ũgima wao wa mwĩrĩ kumana na mathĩna ma kĩmwĩrĩ marĩa mangĩtũngana namo mĩhang'o-inĩ ya ũkui. And educate them that they are on the road and there is a potential there could be an accident, they could break their leg, get injured, and it's important that they get an NHIF card, which we are bringing down to 300 shillings per month. So we've come with different programs in conjunction with our partners where they could be able to set aside some money around as low as 25 shillings and they get to be covered for medical so that when they go to the hospital it doesn't strain them. We also have a road safety trainings on first aid because they are always the first person at the scene of accidents. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.